kuongerera ũngĩ gathirĩ ũngĩkũra wendaga kuongerera ũngĩ gita ya baba ndĩkũguma waya gita ya baba ndĩkũguma waya nĩguo tũiguithanĩirie nĩyo tũrĩaga na noyo tũrĩaga nĩyo tũrĩaga na noyo tũrĩaga ona kabuda nĩtũiguithanĩirie ona kabuda nĩtũiguithanĩirie tũikie maitho na kabere kwĩragwo mũkũrũ agayagwo nĩ mũruna kwĩragwo mũkũrũ agayagwo nĩ mũruna baba nĩatuonetie kũmĩkunya baba nĩatuonetie kũmĩkunya kuma twarĩ anini yes ndokanaga tutorial kangĩ ĩrĩa twĩrute gũthaka rwĩmbo rũrũ rwa Sami Mũraya rwĩtagwo gita ya baba ndarũthakĩra key ya C F C G original key ya rwĩmbo rũrũ ĩthakĩirwo A sharp, that is from A ĩkoragwo ĩ haha A sharp ĩko hapa ĩko A sharp hapo A sharp hapo alafu hivyo how, that is A sharp kuma fret number 9 no fret number 10 kanyita V ũguo, that is from fret number 10. I hope nĩronekana wega sorry yes ĩthakĩtwo ũguo yes nĩ original key yake no nĩndarũthakĩra key ya C F C G ona solo yake C yambĩtie haha from 12th fret ũkanyita V style ũguo yes so gũcokia haha rĩ C F C na G wamenya key nĩ ũguo ona solo nĩ ũkũhota kũmĩthaka rĩu rhythm yake ĩrathiĩ ndatha strum atĩrĩrĩ nyitĩte C ngathaka 5 3 1 2 3 ngathiĩ F thaka 4 3 1 2 3 so hiyo 1 2 3 ĩrathiĩ ta kodi ciothe cia progression ya C F C na G so G ũrathaka 6 4 alafu gathaka 1 2 3 so unaona ũrĩa ĩhũthũ nĩ very simple five 3 1 2 3 4 3 and I mean sorry we see ũrathaka 5 3 gathaka 1 2 3 gathie F gathaka 4 3 1 2 3 gacoka C gathaka 5 3 alafu gathie G 6 4 1 2 3 alafu rĩu watu rĩu gũthaka rĩ rĩu watu kũina rĩ ũrambia kũinĩra C wathirĩ ũngĩkũra wendaga kuongerera ũngĩ wathirĩ ũngĩkũra wendaga kuongerera ũngĩ gita ya baba ndĩkũguma waya gita ya baba ndĩkũguma waya nĩguo tũiguithanĩirie
gaka kahora undu ungiota go play along. Eo tũrĩaga na noyo tũrĩaga, eo tũrĩaga na noyo tũrĩaga, ona kabuda nĩtwaiguithanĩirie, ona kabuda nĩtwaiguithanĩirie, tũikie maitho na gabere C, F, C, G, C, F, C, G. Kwĩragwo mũkũrũ agayagwo nĩ mũruna, kwĩragwo mũkũrũ agayagwo nĩ mũruna, baba nĩatũnetie kũmũkunya, baba nĩatũnetie kũmũkunya kuma tũrĩ o anini. Masabiki maitũ mũgatũhe gĩa kũrĩa, masabiki maitũ mũgatũhe gĩa kũrĩa, mwana wa Ngarĩ erirwo nĩ Ngarĩ, mwana wa Ngarĩ erirwo no Ngarĩ, nginya mũkinyũkĩrie. Yes, rwĩmbo rwa Samir Mũraya no ũrũthake gĩthemba kĩu rũu rwĩtagwo Ngita ya Baba. Thank you and endelea gũ subscribe.